andu ni akigu uri oraria ndeto cia baba umuthi to ndramwirire ni murarutire sadaka cia kuigana ahunjiera muri Kenya ngari ni ikiguire na kuu Naikuru ni mwona yoraga andu 13 iyurite news-ini iria ngi Murang'a ni iraguthanire ira yathia Murang'a iroraga andu kamatatu kagima nituramwiraga ni murokite kuruta sadaka imwe nene na mukahenia andu ni rama feast rehema ni riroka feasting okamandu thakame ingira igari muthirite na marari na mekwenda ngai anini aria marari ku crusade nigetha mokire ndirahoya ngai muno ndakorage mundu tanyitanire na mundu othe nyitanite na kanitha ra worship andu ukira ngai ati urwagira muthuri ucio uga dadi witu nyaratakwo kwina attack ya dadi kogo ni turehinga ngai arokunina we tondu nginya witaga mundu ucio dadi we nginya ni unite watho nginya wa ngai worshipaga ngoma. You are a devil worship because you are worshiping idol. You are worshiping the the creation instead of the creator. Who created that creature called human? Nonsense. Maroto matamai mao. Yes. Ngari ni mwakigwa yagwa na gukumukiria mwena wa Naikuru na ndiri mundu yatigia ehenjekire kwehenjeka mutirakirehete Suleiman arehe ituriu nirio riu ituriu ria ndiramwiraga ni mukuigua ngari irambire matatu ingira nini andu njira Murang'a yani no muthi Naikuru iciambiririo guri mweterere ndiramuri ukinya Dithemba ukoro kugwite mukoe moko iguru mugacerenda mugitiga guthisi kanitha mukoro mukumenyete Wanjiru ndeto iriragia tiuguruki gutire kanitha ge Kenya karahoya ngai andu ni andefo worshiper anene ama kanitha ni Freemason na tukutwira tukimura mutiguaga aikoro ndura ni araimerire aramuhe karugano kau koria na we ni muhunjia na akamwira mbeca iria mohotha mathabahu-ini cioyagwo ciothe ikathii igacenjanio kuretwo Westland Freemason iyo matwaraga ofisi ri twaragwo ukaneo ta cio kwa mwana ngirigana ukaneo ngirigana ukaneana ici ngirigana iria irari irio manyoka na magongona nicio neagwo ici cianyu ciothe nyu muruta sadaka ikarario kuu kana mutigwire video ningo murenda gwitua tinde tugicokera twamuhende tumukanyitaga mundu mugida mehe yohoro twara ifi ore marenda guthie guthira iyo video thikiririe wega na ndura itiririo maguta ni Harrison cia gukoneiro vihara mathiaga Westland yes twanyita matwara gitambaya gatauro na magatwara mbeca cia cirika iria ciarutwo ni acirika ciothe acitwaraga o uguo ihiana agacenjanirio ako ni 10,000 akane ucia kuria 10 akaneana ici 10 tondu icio ciena ici ciuma mihuko-ini ya andu yes twanyita ici ciuma mihuko-ini ya andu ngirange mucokeragira no ni thigino yaku nginya muhoke twanyita ni thigino yaku iu thigino nio mendaga nigetha makuoheri uhoi wa ngoma ni guthia nigetha makuoheri moyaga mbeca ciaku iria we uthigineire riu mbeca icio cinyitagwo cikohwo wega na kaburanda ni pastor waku agatwara kundu kuu Westland atakauga ni ngirigana rimwe akanengerwo ingi ngirigana rimwe nigetha mahinya maso mukanyitaga ndeto ici ti ngoma njata ici tondu mbeca icio waruta nio njata yaku ni uthukumi waku ni na ofio ni gugutwara nginya hau uthukumi waku niguo mendaga thigino yaku tariu ni wonaga tugi classify bahasha ya taithi bahasha ya kina Hivi definitely ni uthukumi waku ona mbeca ici ingiri no uthukumi waku githigino ici nicio matwaraga na atwara ri magacenjanirio ri na heo atauro na kanitha icio nyingi ni iri kamugeka ikaria kanene ga kiria mugeka wothe wa kanitha ngima he kamugeka kaigagwo pulpit-ini tuge ni weno haha gatagati hari kamugeka movable kamugeka kathamaga ke nyumba gwaku wanyita kaka ndakona kaigagwo hau pulpit-ini na mundu ruturagia maru hau peke yake no pastor ona mukadetekeretio na detekeretio alafu pulpit icio nyingi ni njirigire tiothe ndio minyete ni ciothe no muno nyingi acio ri ni cirigagwo na cikahingwo muhunjia ndetekagiria nginya ciana ciake cingire tondu matie ciana citekeretio gukinyanga mugeko ciakinyaga mugeko ni igukua epo cipeko kanitha ciakinyaga mugeko uyu ni igukua uguo nginya muka ndetekeretio gukinyanga mugeka-ini uyu
na mugikuyu ni well preserved ni colors ni uguthio red ni connect kaba kuduta nä må ranyona ndona rä twari connect ire oko rä må rä ahinga cå må ranyona mnaniona andå me wä ra favored nä wa mwico nä å ranyona tumekwama uko sawa yes umerudi oyambaga kwama å rä må nä ndona ye kahua yacoka yanjä yanyandikira ritwa okay thank you welcome guys and mokite for the first time goko tutaga gwita gwa Shiru in Oakland kwa na gwa Shiru wa Oakland ore murinjita goko nikuo tugaga as is to yeiro makanitha-ini ni ndimwe victim ya makanitha mau manene tondu hari undu wakinyitire ndi ndimwe ndimuhe uhoro uria ndambiriirie guthii makanitha maya ugagiciria wathi Kenya ni ukuhoerwo na thina uyu ni ukwehera nie ngitwara mbeca ciakwa uria ndahenio ni raniri kuruta igongona ria 100 ngakiigirira 200 ngakicoka ngahenio if the more you give the more you get ngĩitĩrĩra ndaima kũndũ na ndĩraiganĩra ngateng'era gwa ũcio ũngĩ ngona ũrĩa ũndũ arandeithia ngateng'era gwa ũcio ũngĩ ngona ũrĩa ũndũ arauga na hĩndĩ ĩyo ndĩna arata angĩ network ĩra ni connect kwa ngoma gũkũ kũu guothe kwa unjia ya ngoma ndaiguire ũngĩ na haha ngatwarwo ndaiguire ũngĩ na haha ngacoka ngathikĩrĩria story cia njamba irehagwo gũkũ marekĩrĩa ma TV station-inĩ ma andũ maya ma online ngathikĩrĩria story cia njamba andũ mararĩra ngahũra namba ĩyo ngeciria maraiga ũrĩa makũrĩtwo ona nĩ ndombũkaga ngĩcoka ngĩkũrwo mũthĩ njaragĩrio nĩ Ngai one on one ngakĩenda ũcio ũraria na one on one tondũ ndirenda shortcut hĩndĩ ĩngĩ ngathi ngekithio tizi ndanakuo nĩ ũngĩ akanjĩra Ngai aiga nindwo rũĩ niĩ nindĩtwo rũĩ nginya ta Naamani niĩ ndĩ andũ aigĩrĩre moko makaigĩrĩrwo magũrũ magathurĩrio gũtirĩ ũndũ itekĩtwo nĩ mũhunjia ndatwarirwo kũngĩ Nairobi nĩ ndĩmwĩra ũcio nĩ angĩanire pira ndiamenyaga tondũ rĩu aeririo ũcio kũndehete akinye nja akenjitĩrĩria maguta akĩanjia gũthathaya ngĩigua mũthathaĩre ũcio ndurĩtio maru rĩrĩa niĩ ndairaga nĩ maguta maraikũrũka ngĩigua nĩ makĩrire haha rĩrĩa anjia kũnjikia twara matũ ngĩhũgũra ngĩmũkora akenete atuĩkire ta kĩgege rĩu niĩ no macanjirire kwa makĩongo ndirĩ na mbari na ndahenio ruta wigi ndaiga thĩ ndaitĩrĩrio maguta wigi ndarũma ũguo ndaigĩrĩra kĩrĩa metha-inĩ ndaitĩrĩria maguta ndanjia kũhambatwo bana katika jina la Yesu akamba agakira nĩ kwega nĩ kwenga na niĩ ndina habari niĩ ngĩra nĩ maguta maraikũrũka nĩ moragitĩra to nĩ ambĩrĩria na haha thutha okokĩte thutha wa matũ rĩrĩa ndaiguire twara nĩ twaingĩra matũ-rĩ hai ngĩrigwo maya no mahoya ngĩhũgũra ngĩmũrora ngĩkora nĩ gũtheka aratheka ngĩrũgama ngĩmwĩra fuck you nyuma nja ngĩra ũrĩa ũkũndehete gũkũ nĩkuo mũkũndeha mahoya tarĩ ũrimũ hana atĩa ngĩingĩra ngari ya tuma nao makĩnjũria nĩkĩ ngĩmwĩra tigana na ngui rĩu ona hĩndĩ ndahenetio njikie mbeca mbahaca-inĩ ngaikia ndoranga 200 to njũkire handũ hangere gwitũ ona ni njũkire mũtigathekere mũirĩtu ũcio wa ira atĩ nĩ athiĩte direct kwa Salome ama victim ya gwĩtĩkia mũrata wakwa atekũndwara kwa mũnabii na kũu Kawangware itoĩ ndatwarĩtwo kũndũ itaramenya tondũ okanogete from airport direct to her house then from her house kurara utuko mwagarokio kwa mũnabii ũyũ kwa kanitha mũnene we wakĩtwo nĩ pastor wĩna gũkũ area ici cia Thika Road no aikaraga kũu kanitha wĩna kũu no aikaraga maũndũ maya mathomena na kũu koguo ndimire menyete ona gwake nĩkũ tondũ niĩ bata wakwa nĩ mahoera ndienda kũmũmenya gĩthuri kĩarĩ gĩtungu na kĩarĩ na nda nene rĩu gĩthuri rĩ no nĩkĩiguire ndĩroka kuma America kuona kũmũne nĩgetha hoere ũndũ ũyũ wehe wewe kumbe gĩthuri kĩonire ciikũ ĩrĩa kĩandĩra ũguo kĩamenya basi kĩanjia kũnjĩra ũrokire rĩ gĩkenete kĩana atĩa kĩonire ciikũ ĩrĩa tondũ nderehe nginya kanitha-inĩ ũcio mahaicanagĩrwo na kanitha ngwĩciria to kanitha nĩ irĩ karumu ka business ici karumu gatarĩ mũndũ ũngĩ wĩ thĩinĩ koguo ũyũ atigwo haha niĩ ndekĩrwo kwaca tuma nake na ngĩmwĩra reke hoerwe haha akiuga atĩ ndĩendaga kũhoya hena mũndũ haha nĩ ambia imenja ngoma no ciume gũkũ ithero ĩno ingĩ ikĩrĩ nyingĩ ngoma no ciume gũkũ ciũmbũke ithi na gũkũ ũngĩ makwĩra maheni marĩa makoragwo na andũ nake ũrĩa akĩonana nĩ mareke nyume ndikwenda nani matũhũ makĩmũnyite rĩu niĩ no njikire twara matũ nĩ mũhunjia ĩkorwo ndetĩkĩrire thiĩ na mbere ingĩaiguire mahunjio mokĩte na gũkũ maikũrũkĩte mahoya mambĩtie mũtwe na ngĩathire moke mathiĩte rĩrĩa mahutirie matũ nĩ ndaiguire ai maya ti mahoya ingĩamenyire ndĩmũikie kara kũrĩa gũkananie ũcio ena mũtugo ũtarĩ mwega ndũkorwo mahunjia marĩ okuo nĩ njogu mũhunjia ũcio nanyonaga mũhunjia we ndũngane ĩno nĩ wanguĩte wana kũrĩ handũ gĩa njũke ũngoni nũgũ ĩno ĩkara nĩ mwagĩbanganĩte na ũrĩa wandehete mũndĩ mbia no rĩrĩa wagĩkire kĩũndũ kĩu
ngimenya we nduri na ngai tondu kuri na ngai ni ndigukite masaji ona korona masaji ngwendaga guku twi maingi muno nginya mangi mekanagirwo bara ni China ingiathiete o handu ngakoma ngari ha gibau no ti kuri ha ndege njoke ngore njangiri ya mundu rume kwa China ndekinyite haria ati ni ranjika masaji wewe na ngoma muhunjia uyu muhunjia nginya ti nginya ti kire ti romantic muhunjia mucomi nacoke acirie na ndeo yake ahambate nginya matu ndarakarite atia uyu nake niki muthe muthuri ondigociarä må kå rå nä gä tarä na kä nene nä kä må ndå o å guo kä hohe hahe kacia cikarå